Riri mbeu njithi makoretwo makirurungana makimenereria wagi wa mawira. Arutwo aingi aria mathomeire wira wa gutuika anini kana ateithĩrĩria a manathi, muoroto wao ari guthie kuruta wira uyu mabũrũri-inĩ ma nanja, no marauga kwĩgwatĩra passport ũtuĩkĩte ũndũ njogu, ũndũ ũrĩa waya kũhotomia muoroto wao. Tikoretwo he hahũthũ tarĩu mũndũ ũrĩa ũrathi kuoya passport thaa ici 34 pages ndĩrĩ available, no have kuoya ya 59 ya 50 pages na nĩrĩa ĩrĩ mangiri kenda, na hau nĩrakoretwo hinyĩrĩirie mũno. Ndĩreumia na gweterera tondũ tũkwĩhoka thirikari nĩ gũthondeka maũndũ ciumio na ihenya tondũ hatirĩ kĩndũ twetereire, rĩu nginya certificate twĩ nacio. Makiaria hindi ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kĩharo-inĩ gĩa Thika, nĩmorĩtie President William Ruto kũhingia kĩĩranĩro gĩa gũteithĩrĩria Kenya gũthiĩ kũmatha ũboco mabũrũri-inĩ ma nanja. Muno tuonaga mawira nanja, na urakora nginya guku gwitu Kenya guku urageria go apply, umetuma your CV, your transcripts kwa different hospitals, ugacoka ugakora gutire nduretwo haya process yako ya passport ukagio biũ. Ndingiuma wĩra ngarurungane, ndĩrarũrũnganĩra kĩ? Ndingiuma wĩra ngarurungane, no tondũ kĩroko ndĩtoro na ndĩraigua kwĩna manda nĩngumĩra tũthiĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ndĩreka, ndĩrĩ nyũmba, gũtirĩ ũndũ ndĩraruta. George Maina na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ akĩenda thirikari gwĩkĩranĩra ngirimiti na mabũrũri ma nanja igũrũ rĩgiĩ Akenya arĩa marathiĩ kũruta mawĩra mabũrũri-inĩ maya. Tũgĩe na good MOU between the Kenyan government na thirikari cia nanja nĩgetha tũgakorwo na smooth transition ya kuma gũkũ gũthiĩ nanja, na ningĩ twĩ gũkũ Kenya nĩngwenda thirikari ĩgaconsider andũ aya ethĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno twĩnao gũkũ nja na matirĩ na mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Boshi.